harĩ igongona rĩa ũkũngũĩri wa njamba ya rũrĩrĩ rwa Nandi Koitalel Arap Samoei na ũrĩa wagĩkorirwo akĩũragwo nĩ mbũtũ ya Ngeretha hĩndĩ ya ũrũĩrĩri wa Wiyathi. Gukorwo Makiiguna Kiumbe rĩu ũkũngũĩri wa rita rĩrĩ ũrĩa nĩ wa mĩaka 108 ndũgũkorwo ũgĩkĩrĩrwo makĩria ta hau kabere. Ũkũngũĩri ũyũ wagĩkoragwo ũgĩkuruhania Nduumo na nyĩmbo itiganĩte cia rũrĩrĩ rũrũ oro hamwe na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ciana cia bamĩrĩ ĩno na arĩa maugĩte atĩ kana arĩa marĩtie marĩ harĩa njamba ĩno yagĩkorirwo ĩgĩthikwo hamwe na njamba ingĩ cia rũrĩrĩ rũrũ rwa Nandi. The families of Koitalel Samoei and Council of Ministers Mautik shared their reservation on attending the usual cultural events at Bears Club that risked losing the true cause. We therefore invite you to join us, to join with us on the new course that will bring back the true meaning of the event. Clear that were afflicted and affected who are the Samoei's members and the Maori clan had actually been sidelined in the whole celebration. So we just wanted to bring our identity into clarity that we are there and we shall not step aside anymore. Tungependa kuona heshima, tungependa kuona makumbusho mazuri, mambo ambayo haitoshi tu kusema alikuwa mzuri, heshima ile idumu. Tuliheshimu ombi la familia ya kwamba watafanya sherehe hapa, na sisi kama serikali ya kaunti tukasema hatuna haja kusherehekea hiyo sherehe nyingine huko, sherehe yote tutamalizia hapa. Na riboti hiyo ĩgiĩ ũkũngũĩri wa njamba ya rũrĩrĩ rũrũ rwa Nandi Koitalel Arap Samoei